Dennis Ndegwa wa ndereba ũrĩa nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩwe ũhandĩte cira igoti-inĩ rĩnene rĩa Nyahururu wa kũregana na mũbango ũrĩa ũrerĩkana ũrathagathagwo nĩ ambunge wa kũhagũra mũnini wa president Rigathĩ Gachagua. Ndegwa augĩte atĩ mũbango wa kũhagũra Gachagua ndũkinyanĩirie ikĩro cia gĩgatiba na atĩ kũmũhagũra nĩ njĩra ĩmwe ya gũthagathagia wabici ya president kuona Rigathĩ nĩ mũteithĩrĩria wake. Kũ impeach deputy president ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũ weaken executive kana rũhonge rwa presidency, nĩ kũhe president wĩra wĩra mũingĩ tondũ rĩu mũteithĩrĩria wake egũgĩkorwo atarĩ ho. Hamwe na ũguo, Ndegwa augĩte atĩ mbunge nĩ ĩrahũthĩka kũhũra ũteti, akiuga atĩ ona waragania ndũngĩkorwo mũtaratara-inĩ wa kũhagũra Gachagua. Mbunge nĩ ndĩramĩhoya ĩtige gũkorwo ĩ kĩharo gĩa siasa, ĩtige gũkorwo ĩ gĩtumĩro gĩa siasa, ĩndĩ ĩkorwo ĩ gĩtumĩro kĩa ũgĩ na kũrĩa ithuĩ tũngĩona representation ĩrĩa yagĩrĩire. Na rĩu igoti nĩ rĩũrĩtio gwĩtĩkĩra ihoya rĩa kũrũgamia mbunge gũtengemania mũtaratara ta ũcio. Nĩ tũrahoya mũno judiciary ĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra cira ũyũ na kũũrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gũtigĩrĩra atĩ kĩhoto nĩ kĩonekana. Tũtingĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kuona atĩ impeachment no gũthiĩ na mbere irathiĩ na mbere na gwĩkĩka impeachment unconstitutional. No maya magĩthiaga na mbere, mũmbunge wa Kimilili Didmus Barasa augĩte atĩ nginyagia rĩu ambunge matanyihĩire 300 nĩ marĩkĩtie gwĩkĩra thaĩri na kũnyita mbaru rĩendekithia rĩa kũhagũra Gachagua, gũkũ akiuga nĩ eharĩirie gũkorwo nĩwe ũgũtwara mũtaratara ũcio mbunge-inĩ. We have listed more than five grounds which are being moderated by the legal teams. They are being put in proper legal perspective by top-notch lawyers in this country, so that whatever that we will put forward will be something that will be concrete, something that can withstand the test of any legal provisions. Hamwe na ũguo, Barasa augĩte atĩ President William Ruto nĩ orĩtie ambunge kũrũmĩrĩra mũtaratara wa kĩwatho angĩkorwo nĩ marona marĩ na itũmi cia kũigana kũhagũra Gachagua. The president is silent because he has no role insofar as the process of impeaching the deputy president is concerned. Number two, we are alive to the fact that it's not good for a family to wash their dirty linen in public. Muthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte, President William Ruto nĩ atanyĩtwo gũkagĩa na mũcemanio na ambunge othe a Kenya Kwanza, na ndereti ya ũteti ũyũ nĩ ĩtanyĩtwo gũkagĩa na ũtheri wa kana nĩ ĩgũthiĩ na mbere kana ca. Let him enjoy all the privileges that comes with that office. Let us all respect him, both in person and as the office of the deputy president, but explore the constitutional provisions to discipline him and to remedy the decision. That's why we have agreed, all of us, that we impeach him. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.